Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Mutumia wa Martin Wajanet ugwitwo Biti Wamaitha ni atuma kunyitane makiria ni miario iria arekereria orire kuratweka muthuri wake Martin Wajanet aranyitukirio rumu na mutungatiri umwe akiagana makire kuria runjingi na itana kwania miario mihiu iria Biti arekereria ni iria atuma andu meciriria ati maundu ni maharaganu gatagati wa Biti na Martin Wajanet. Njitekeria tugucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gucoka ororingi gwamba gucokia na thutha hanini mwaka muhituku riria Biti Wamaitha akorirwo agiposti bica ici akigathiriria ndugu ya muthuri wake Martin Wajanet na mutungatiri uyu kuria Biti akoretwo akira fans ake uria ari mutumia mukenu ni undu wa muthuri wake gukorwo na role model who has played a big part being a mother to Martin Wajanet. Matuko guthianga Biti ni agarura miario iyo yake makiria ni undu wa ndeto iria cumbukite ciegie Martin Wajanet na mutumia Biti augaga ati akoretwo ari role model wa Martin Wajanet gugitweka Martin Wajanet na mutumia muhunjia makorirwo rumu makiagana icio tutigucitenderithia tugucitenderithia ihinda ingi no Biti ni onekana kurekereria miario mihiu ni undu wa ndeto ici cumbukite na ikagithia fans ake toro kuona ni arakoretwo akigathiriria muthuri wake na mutumia uyu makiria ndugu yao. Martin Wajanet agitrend muno ni undu wonekana gukorwo utakenetie Biti na makiria ni kira kiragituma agikorwo agitrend na hau niho Biti Wamaitha onekana kuburania ndeto iria cikiri thutha wa scandal ino ya Martin Wajanet kana hihi ni affected Kihiko Kiao. Biti ndanagikorwo agite mahinda thutha wa kuona uria arumiriri yake aguku social media mamucogothire makienda kumenya hihi kana we ni agikinyeirwo ni ndeto ici kana ni ikumuhutete na niho Biti agiingira nditimurano ya miario na fans ake na haria agikorwo akiuga ati we uria maundu mari na haria kinyanetie na Martin oya ati Martin Wajanet yuko Soko akiuga thutha wa murumiriri uyu kumwira ati Martin thiku ici akire na demand muno na niho Biti athie na mbere na kucambicura maria makire guku nenda-ini kana kwaria miario miruru iria atanakira na agikorwo akiuga ati woria kuri we gutiri undu uramwikira kieha akiuga and how should such things be my problem na ni thutha wa murumiriri uyu uria ukonekanite kumutindika muno guku social media akienda kumenya kana hihi scandal eno ya Martin Wajanet ni igikinyeire Biti na ikamu affect. Do you think Biti ni agerirwo gukorwo agitindanira na ndeto ici kana agerirwo gutigana nacio o uria ikire? Ndiwe miario yaku ni iriku? Mejikeria how down the comment section tuthie na mbere na subscribe na turn on the notification na angikorwo urarora video citu na subscribe it, just take a minute or subscribe tucamanie in our next one.